Kuma riboti ya BBI irugurio mweri-inĩ wa 11 mwaka muthiru, muingi watigirwo nduma-inĩ kuona kamĩtĩ ya BBI ndiarutire mabuku ma riboti iyo magithomwo nĩ muingi. Na ona rũthiomi rwa gĩthũngũ rũrĩa rũhũthĩkire kwandĩka riboti ĩno nĩ rũkoretwo rũrĩ mũhĩnga kũrĩ muingi gũtaũkĩrwo. No rĩu kũndũ ta gũkũ thoko-inĩ ya Nyeri maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Francis na Onjoria angĩ nĩ makinyĩirwo nĩ riboti ĩno ya BBI ithathaũrĩtwo na rũthiomi megũtaũkwo. Riboti ĩno ithathaũrĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Sauti Mashinani nĩguo kũhe muingi matũra-inĩ mũgambo. Kuona ona ateti mathiĩ matũra-inĩ kũhunjia cia BBI matigaga muingi ũcio nduma-inĩ. Tuoire BBI report ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa website ya BBI task force tukĩmĩ summarize koguo tugithondeka a concise version ya BBI ya gĩthũngũ, na nĩ tucokete kuma gĩthũngũ tugami translate na lugha ingĩ mũgwanja. Tukami translate na Githweri, tukami translate na Gikuyu, tukami translate na Kijaruo na Kibaluya. Nao arĩa mamũkĩrire riboti ĩno nĩ matwĩrire ũrĩa megwĩka nayo. Niĩ ndiĩ ndamĩona kuuga gwatĩ kwĩ nyamũ ĩtagwo BBI atĩ gũkũ thoko ndiĩ ndamĩona ni ũndũ wa kũgegania nĩ rita ritũ rĩa mbere kana nĩ rita rĩakwa rĩa mbere niĩ kuona kĩndũ gĩtagwo BBI, copy ya BBI. Mbere ona ndirĩ ndamĩona, niĩ no kũigua njiguaga politicians magĩtũhe cia BBI. Nĩ itanya rĩrĩa rĩratwarana na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrauga kĩrenda muingi ũteithĩke nĩguo ũgakinyanĩria matua maguo na ũgĩ. Na tũrekuo nĩ ũndũ wa gũkinyĩra andũ aitũ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa grassroots nĩguo mahote ku understand BBI nĩkĩ. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno ona ti ku understand, nĩ tũrenda kũigua mawoni ma andũ. Andũ aya othe ũrona gũkũ, aya marĩ thĩinĩ wa thoko, arĩa marĩ thĩinĩ wa stage, arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩgũnda, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo opportunity nĩguo matige gũconfusewo nĩ ateti maheo opportunity ya kuheana input yao thĩinĩ wa BBI. Kamĩtĩ ya BBI nĩ tanyĩtwo kwambĩrĩria cikaro ciayo itĩna-inĩ rĩrĩ rĩerũ kwanjĩrĩria gatatũ ga kiumia twerekeire, ĩgĩtanya gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ kũria mawoni ma muingi megiĩ riboti yao. O rĩrĩ ateti makoretwo magĩthiũrũrũka o mũthia-inĩ wa kiumia kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.